toro shago ware ko neore ko no tora tene Orifa umega kiambere na mwisho dusenjagia ugotora tene na tene dusenjagia Hiromoneo na roshio imera ne sejagia no endo sejagia andone masenjagia no endo sejagia neve kuo no tora tene na tene Mwathani nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũkwenda mũno gũgũtĩa na gũgũkenerera nĩ tondũ wa gũtũhe ũtũũro atĩ gatagatĩ ka makiri marĩa ũtũũririe muoyo thĩinĩ wa thĩ marĩtwa maitũ nĩ monire mweke. Nĩ tũkwenda Mwathani kuoya ũtũũro ũyũ ũrĩ kĩndũ kĩa goro mũno, ona twagĩte maũndũ marĩa mũndũ ethaga ta mũndũ kĩũmbe, muoyo waku nĩ ũtũiganĩte. Rĩu Ngai oya mweke ũyũ, reke ihinda rĩrĩ hinya waku wĩiguĩke, reke ihinda rĩrĩ Roho Mũtheru aheherere andũ matũ-inĩ mao atĩ nĩ gũkwagĩra. Nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ woigire nĩ ũkahe ng'ondu ciaku mũrĩithi mwega ũrĩa ũrĩmateithagia kũmenya na kũgĩa ũũgĩ na ũtaũku. Na Mwathani tũkĩte haha nĩgetha twĩkĩre maguta ma kĩrĩa we ũrethondekera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu wĩtĩkĩra Mwathani kuoya igongona rĩrĩ, reke igongona rĩrĩ Mwathani wĩitĩkangi wa maguta ũkĩhanĩka unange macoki marĩa mararemete andũ aya. Maguta ma ũmũthĩ tũrameta maguta ma kũhingũrĩra. Nĩ twaigua wĩira wa Subukia nĩ maratwĩkire elevated nĩ tondũ twamaheire maguta ma kwambarario. Ũmũthĩ tũrarehe maguta ma kũhingũrĩra. Reke andũ aku Mwathani mahingũrĩrwo, reke andũ aku marekererio, reke andũ aku Mwathani methiĩre marĩ na thayũ na magũrũ mao mamakue mamatwarĩte kũrĩa kwĩ wega. Nĩ twagũtĩa na nĩkĩo twakũhũrĩra rũhĩ rwa gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũkwendete. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Inua mikono yako, shangwe na vigelegele. Let us celebrate Jesus. Amen. Sasa angalia watu wawili watatu uwasalimie, na usalimie mtu unajua. Ndũkageithie mũndũ ũĩ, thihe mũndũ ũtoĩ nĩgetha ũmũmenye. Ndũkageithie mũndũ mũkanirie nake, thiĩ ũgeithie mũndũ ũtoĩ na ũtarĩ wona. Salimia mtu ambaye haumjui na hata haujawahi muona, na umwambie jina lake. Muulize jina lake na yeye akwambie akuulize jina lako. Amen. Ushoke umwire nikwendete. Amen. Pigia Yesu makofi mengine mazuri. Amen. Hallelujah. Egokagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ ono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikairaga ta mbura, ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama. Egokagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ ono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikairaga ta mbura, ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama. Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanere. Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciarĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo mũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe iroreire. Kĩmwone
Pigia Yesu makofi mazuri. Alafu mwambie mwenzako sasa tuketi mambo ianze. Amen. Irocio ngikurega thi ni kwiyenda. Amen. Jiroga mumenyora mugwika nie nguhunjia kwina ka keyboard karaga mbathi. Aizo ni mebange nako. Amen. Gutigo ikirite muno. Alafu gwakira, alafu chairman atuika serious. Nake murithio kanigia atuika serious muno. Kinya damaka. Riu nguonaga kungia neo mundu ngithitha wa murithi tiganie ni tungiahurwo. Koroni kia yu anengero thutha. Riu ni tukurorete kuhurwo andu a Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Mucokerie Ngai ngatho kwanengerwo mundu iguanagira tha. Tukurorete kuhurwo. Na no wega nigetha kanitha wikare wega. Si ni ukweli? Kanitha twendaga itheru. Praise the name of the Lord. Na nashukuru sana viongozi wetu wa kanisa ambao wako hapa, tukianzia na our chairman ambaye ametuelekeza vizuri sana. Chairman no weciria ndunatwira undu no nwatwira undu wa bata muno. Ninapenda hiyo sana na ule mkubwa wenyu mwenye anafanyaga hiyo chuma hivi aifanye na mimi alafu niwachinjie mbuzi mfurahi, si ndio? We have to encourage our sons and daughters who are trying so hard to do things, kwa sababu ukipatia watu hii kitu hawawezi hii ukipatia watu. Chairman wake Abu patiwa moja hapa, mpatieni moja ufurishe vile wamefurisha, nikupe 1000. Chukua inaka rwimbo. Usimfunze huha na wine kagumege karwimbo ikarathe ni ugukua. Kwa hivyo na unajua watoto hawa wengine wamejifunza tu wakiwa shule na wengine hawajaenda madarasa mengi. Kwa hivyo ni kumaanisha we have to support them, and thank you so much Pastor Dan kwa sababu ya kutuletea hawa watoto wetu, na tumefurahi. Tukimaliza ibada wao ndio watafurisha wimbo wa taifa. Amen. Kwa hivyo jipigie makofi kwa sababu ya kuja pamoja na wanao tutazama katika mitandao yetu na JCM TV. Tumefurahi sana kwa sababu ya kualikwa hapa Maragwa. Andu a Maragwa Ngai aromurathima. Na muthenya wa umuthi maguta maria meguiteka guku ni makumuhingurira. Praise the name of the Lord. Ni mukuhingurirwo mirango. Na to mirango ni murarekererio. He handu murathie Maragwa, he handu murathie. Na niĩ nĩ ndĩhonire muno handu hau na ni hekurika muno. Wale ambao hatujawahi onana, mimi naitwa Bishop Ben Kamau ama Baba Asen, na mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi ndiye baba ya JCM, na nimesikia kama wewe haufanyangi compassion, wewe hukuagi JCM, unakuaga JM. Ni reke ndure JCM. Nini gotura jiguanagira tha nigetha ndure ndi JCM. Na ndijikarite haria ndakena kuona andu me haria ngari ire ni ya gwitu. Na nuona ni ikiritwo mbica yakwa ndereba ero ni ndimuhe ngiri tukiinuka. Ni tondu wa gwikira mbica yakwa ndakena muno. Ungiona andu hekiritwo mbica yaku nduri mundu muru. Kwa hivyo nashukuru Mungu makanisa yetu ambao yamejumuishwa na kanisa letu la Kilifi. Tunashukurani sana. We know it is a sacrifice to be here. Na kwa sababu ya kuja Mungu wetu atawabariki. Na sisi kwenu tunaanza safari Tuesday. Tunakuja kwenu kuanzia Tuesday. Kwa hivyo watu wa Kilifi mjue baba askofu anakuja kwa hiyo swimming iko. Na andu a guku Maragwa na inyui mwiharirie tuthie Kilifi. Tugutura guku. Na andu a Murang'a ndani. Tiuturia andu gakoigo. Watu wajitayarishe tuende Kilifi, si ni ukweli? Kwa sababu huyu mchungaji pamoja na wachungaji wetu wa Coast huwa wanafanya sacrifice kubwa sana kukuja hapa. Ni mageragia muno guka, na udocio ni utumaga tumateye muno tondu mokaga mathaa 3 4 5 nginya mathaa 8 muthenya wa umuthi nigetha makorwo me hamwe na ithui. Na kwa hivyo ikifika wakati wa kwenda kutawaza mchungaji wetu wa kule Kilifi, tutatoka mapema. Sisi na Mama Asen tutatoka mapema. Tuende tukae huku, tujifamiliarize na huku. Na maigo inyu andu akeno. Mutie utidio haria thoko ni kivirio.
tiumagare tukaigue wega twithambire mai ma cumbi ti moneki no menye we ungenda guthondeka mai maku ma cumbi ungihuthira bia cigana nigetha ukona mai ma cumbi we mwanake wa raw material ungikona kwanja we kwanja nitwathie twitubire nigetha Ngai witu agocwo muno. Kwa hivyo siku ya leo ndikwenda kuya mahinda maingi tondu andu amaragwo no ngitonya ngoro-ini ciao matiri undu ungi marenda umuhunjia wawe mwamure na kwoguo kumaiga ni kuga uru. Kwa hivyo wakati huu, kwa sababu yale mambo machache nataka kutaja kabla tuanze ibada yetu, nimlete mchungaji wetu ambaye anatawazwa leo. Na kwa hivyo nataka kuomba wachungaji wetu wote walio na mavazi rasmi sasa waende ili waniletee mchungaji wetu ambaye tunatawaza siku ya leo, na akiwa hapa nitaje mambo machache halafu tufanye ibada ya mafuta ili kanisa letu la Maragwa lipae kupaa. Leo tunaachilia mafuta ya kufunguliwa. Kama hauko tayari kufunguliwa, sasa utakuwa na wakati mgumu, kwa sababu leo mikono ya watu inaachiliwa. Sema amen. Miguu ya watu inaachiliwa. Mawazo ya watu yanaachiliwa. Kibali kinaachiliwa. Neema inaachiliwa. Utukufu unaachiliwa. Watu wataanza kung'aa tena. Watu wataanza kuinuka tena. Walioshikiwa angani wanaachiliwa. Walioshikiwa majini wanaachiliwa. Walioshikiwa nchi kavu wanaachiliwa. Leo kwa imani ambao sisi uhubiri, people are being released in Jesus name. Ambia mwenzako jikara wega. After this, ndahingũrĩrwo na ndarekererio ni ukuona ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ. Andũ arĩa mwari na biacara igĩcoka thĩ nĩ mũracoka harĩa mwakoragwo. Andũ arĩa mwari na neema ĩgĩcuka nĩ mũracoka harĩa mwari. Andũ arĩa mwakoragwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgĩthingithio nĩ Saitani, Jehova nĩ aramũcokia harĩa mwari. Ĩra Mwathani njokia harĩa ndakoragwo ngakena. Amen. Mũrocokio harĩa mũndũ akoragwo. O mũndũ nĩ arĩ harĩa akoragwo. Praise the name of the Lord. Ngĩthoma history ya mũtungatĩri Maina, he handũ ndonete ete onake nĩ agwĩte. Praise the name of the Lord. Na reke ndĩmwĩre kwaga ti kuga nĩ ũgũtũra wagĩte. Mũndũ ũrĩa wambirie na gũtarĩ etagwo Ngai. Maandĩko moiga in the book of Genesis chapter 1 atĩ gũtiarĩ. Ũguo korwo wĩ gũkũ na ũragio nĩ kwaga nĩ gũgacoka kũgĩe. Tondũ nginya Ngai witũ ambĩrĩirie na gũtiarĩ kĩndũ. Ngai arĩ mũharu mũno. Towe wa mbere ĩro ũngĩ towe mwĩre Ngai ambirie mũharu. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩndũ, no nĩ tondũ Ngai nĩ atũmaga kũgĩe. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, akĩanjia kuuga. Ũmũthĩ nĩ ndĩramũrekereria neema ya kuuga. Kĩrĩa gũtarĩ ũriugaga nĩ kũgĩe na wetĩkia gũkagĩa. Ngai oigaga nĩ kũgĩe na agetĩkia nĩ gũkũgĩa. Kĩrĩma gĩkamera, mĩtĩ ĩkamera, mahũa makamera, njũĩ ikagĩa, thĩ yake ĩgĩthakara nĩ tondũ wa ciugo cia kanua gake. Gĩa na hinya kanua-inĩ gaku, mũtũrĩre waku ũgũthakario nĩ ciugo iria ugaga. Praise the name of the Lord. Ona mũtũrĩre ũgũcongithio no ciugo iria, mũtũrĩre ũgũthakario nĩ ciugo iria. Ngai oigaga harĩa nĩ hagĩe kĩrĩma gĩkagĩa. Ũreciria Ngai akenaga atĩa? Ni nyona nginya ta rũgaga. Oigĩte hagĩa kĩrĩma thĩ ĩkagĩa ihũha. Rĩkaimba kĩrĩma ĩkagĩa. Ngai akoiga harĩa nĩ hagĩe mĩtĩ ĩkagĩa. Akoiga haha nĩ hagĩe rũĩ rũkagĩa. Agĩcoka arĩkia kiuga atĩrĩrĩ, na maũndũ maya mothe nĩ mathaka. Niĩ nĩ ndĩreterera mwaka ũtanathira andũ arĩa mararia ciugo njega ikoniĩ mũtũrĩre wao nĩ makarora mũico-inĩ wa mwaka moige ndarora mũtũrĩre wakwa nĩ mũthaka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo naomba tusimame sote ili kwanza tumkaribishe mchungaji wetu ambaye tunatawaza leo, our pastor elect Maina. Halafu akiketi pale niseme maneno machache, halafu tumtawaze ili aweze kumtumikia Mungu akiwa na mafuta. Ĩro ũcio ũngĩ wĩitĩkagi wa maguta ndũragũtiga harĩa twagũkora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
Are you ready now? Muko tayari? Nikuigua gemi njega. Tareke tuweke practice. Tamukira mwana ucio mutwe niwe wakinya haha. 1 2 3. Haya sasa wacha tuletewe mchungaji wetu. Wapi shangwe na vigelegele tunapomleta mchungaji wetu. Watu wa Maragwa, wapi shangwe na vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele. Tushangilie paka afike. Tumshangilie Yesu tunapomkaribisha mchungaji Maina. Hallelujah, netoto nyanyambaretie umalilinde ukinyauke haudetinie ni mwadhani atumia sieko gamisi akahe. Hallelujah. Igayuru agekera kanwa kwa rwimbo rwimbororode muinagire kegosone kekeneneo. Hallelujah, netondo nyanyambararetie umaririnde ukinyauke haudetinie ni mwadhani. Kanisa la JCM, inua sauti sasa. Tumshangilie Yesu vizuri. Hallelujah. Amen. Ni mwakena. Nitwaciarirwo muhunjia ungi. No tuthiete wega. Amen. Riu ngumuhe ndagika 5 aikare haria nigetha njarie ciugo ici njoke ndimwamure atungate Ngai ena maguta. Naika ona naikariro na giakwa gitire thina. Amen. Halafu sisi wengine tuketi chini katika jina la Yesu. Amen. Ndenda tondo ndiramenya na ndina tha nyingi muno na andu aitu aria mari riuwa-ini. No kwa JCM kwiragwo wenda guikara kiruru-ini mapema. Ndio best. Amen. Ndenda kwaria ciugo igiri nigetha igune ngoro yaku, because Pastor Maina, a church that is not planted in the word of God is a shaking church. Na kiugo kia Ngai na nderwo mheshimiwa Pragia ni akinya. How are you Pragia? Kwero atia? Ni urejera rito Pragia leo umire kutondo nona magitheka. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana. Na aria giothe matucerire muthenya wa umuthi. Amen. Gutire kindu kiega tando aria mendete Ngai mahanditwo kiugo-ini. Let me teach you something, Pastor Maina, because now things are about to unfold in your life. Then you are kanitha wa Ngai, personal affairs ifati gukorwo ci 1%. 97% or maybe let me say 90% of your ministry should be prayer. And the rest should be the word of God. Praise the name of the Lord. Should be the word of God. Korwo no tuhote kunyihia maundu maingi kanitha-ini. Tunenehie kuhoya na kiugo kia Ngai niguo tugakorwo tuhandite mo Christian. Praise the name of the Lord. Nitucenjetie unduire wa kanitha. Tondu turagweta kamuhari kamwe tukaruta mundu daimono mathaa 8. Nitare ithuĩ twamwĩkĩrĩte. Deliverance happens when people know how to pray and to understand the word of God. A person who understands, a person who has gone deeper in prayer and in word is a delivered person. Saitani ndangĩikara kũndũ kwĩna kiugo. Saitani ndaikaraga mwĩrĩ ũyũ kuhoya. Praise the name of the Lord. Riria andu a Ngai magamenya uriku wa Ngai
The Bible says Ngai ndonekaga oguo onekaga thiri-inĩ ciake. And the only thing that can drive you into his secrecy is through communication, which is prayer. If you don't know how to pray, you don't know how to speak to God. If you don't understand the word of God, you cannot rely on his promises, because his promises are found in the word. The Bible says in the book of John, in the beginning there was, and the word, and the word. When you understand the word of God as a pastor, you can lead people to God, because the word is God. When you don't understand the word of God, you cannot lead them to God, because personally you don't know God. Kumenya kiugo we shama muno. Nini nyendete Biblia na JCM headquarter. Nino ndimathomere Bible iga mihari. No wigwenda ugaturathoma Jeremia 1 kuma muhari we 1 nginya 90. Mugaga thome kamuhari kamwe gutiri horo wa kamuhari. Na ndu ni matiga gwetho kamuhari karia ge gutuma maugererio. Ni methe kamuhari nginya karia ge gutuma mameno. Praise the name of the Lord. Ni methe kamuhari tiga gutinda gitwira Moridekai ni atonyire nyumba ya muthamaki twire nginya Hamani ni akuire. Thoma yothe murathu unjana yenya muthieko ati tutienda kuiga andu kanitha maigwo gukungi niko kungi mangeigwo. Praise the name of the Lord. Niko kungi mangeigwo andu no maigirwo kiugo-ini kia Ngai. Kou nikuo kuri mwihoko, kou nikuo kuri thayu, kou nikuo kuri gikeno, kou no kuo ngiona toro macini ikeinaga. Waku nigetha wone toro uhoragia ufa. No nyumba-ini ya Ngai ni ucungaga keyboard ikigambaga, tondu ni kuri thayu wa mwanya. Andu maigagwo Ngai-ini ni kumenya Ngai. Thiri ya kuiga andu Ngai-ini ni kumamenyithia kiugo kia Ngai, na ti kumetigirithia Ngai, ni kumendithia Ngai. Ndiko ica hunjia marenda gwitigirithia andu nginya muhunjia gitonya kanitha raingira nginya tegukubia uguo. Uretigirwo wikire andu ki? Muhunjia kiumira uguo arahurio ni ngari ate ndagatangamana na shirika. Nie ndikagia githomo tugathi kuona mubira na shirika. Urehitha wikwo atia? We wikirui na nikio gikihithagwo ati muhunjia arehitha nginya guthi office yake kwina njira ithatu. Wikwo atia? Tigai gwitigirithia andu Ngai, mendithiei Ngai. Tondu andu menda Ngai ni mamwitigagira automatically. Ndukerwo ni mundu witigire Ngai. Riria ukenda Ngai ni ukamenya ni etigagirwo. Riria ukenda Ngai ni ukamenya ni enyihagirio. Na kwendithia andu Ngai ni kumaruta kiugo giake mamumenye. Praise the name of the Lord. Yes. Rekei andu muraraga andu ahunjia mararaga andu mamenye kiugo nigetha andu matigeta uku. Merwo ni megukua magetikira ati naona hii kanisa watu watakufa. Kabla kifo kishuke, simama hapa na 1,000 andu othe tondu gutiri mundu endaga gukua ri makarugama hau nginya matindikage no kuneana mbere ndageke atia ati naona kwa hili kanisa kuna watu wanalaana. No mutirenda kumaruta kiugo kia Ngai nigetha mamenye kirumi gitari gitumi gitingigwatirira mundu. No mutirenda nigetha mutore mumendagiria guoya. No horo ucio maina reke ngwire wenda kanitha muthaka reke ashirika kumamenye kiugo tondu magakuhuthiria wira. Raga kumaruta kiugo mokage Wednesday deliverance. Mari ukaga kwiragira igwa ngoma njegeke. Tanjira wiritwo wethe ngoma njegeke. No andu moe kiugo, they deliver themselves. Maria ikane moe de mukure, Maria ikane moe de muohere, Maria ikane moe gaida na bara nanie. Praise the name of the Lord. Ndukenda gwitigirwo ni ashirika.
enda kwendwo ni acirika ni ndienda acirika kwa manjitigire ini ikio tuikaraga nao kibanda tukaria matumbo tugathi nao bara tukagura ikorofia tugatinia ni ndikahiu ngari-ini na ni ndi cumbi ngari-ini tugaitiriria ngera mucirika ria na nie ndi aya ni moyo ndi matwaraga handu ndi marutagira fomu na no kono ndi marutire o mu to ni ndienda manjitigire nyenda manyende. Praise the name of the Lord. Sasa wachungaji mnatafuta kuogopwa. Tiginya shirika maikarite thi mono giko go majagia kugabu ndukarekererie mwaki nduri nduri turari handu akikigomano kia hunjia ndironire muhunjia mwenzangu arenda atiginya nie ndimwitigire kubavu ni atruni ati arabehave nginya ndu arenda ni yani endetie guoya gwake riu nginya gakinya ni ekunyende gathungu. No, I know the word of God. Ni ngiuĩ kiugo kia Ngai onawe mũhunjia ũtakiaragia kiugo gĩaku kiugo kĩrĩa twaragia nĩ kiugo kia Ngai na niĩ nĩ njũĩ wa gwĩtigĩrwo nĩ ũyũ wa kwĩnyihĩrio nĩ ũyũ wa kwendwo nĩ ũyũ tiginya kũngeithia ũrangeithia na mĩhehu tĩrĩu nĩgetha ngũre guoya ni ti ũgĩthiaga ũũ akinyĩra njĩra atĩrĩ praise the Lord tiao tindokeritũhia the Lord etagwo Lord ati praise God the God etagwo God niĩ ndige gwĩtigĩra nĩ gĩthũngũ aca niĩ nĩ njũĩ Ngai o rĩrĩa ndataũkirwo nĩ kiugo gĩake. Praise the name of the Lord. Ati praise God. Niĩ ndigĩgwĩtigĩra niĩ ona gĩkorwo na kanitha ĩrahunjia andũ ndĩna cirikana na nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai. That is enough. The greatness of a ministry, it is not about how many people they are. It is how you have made them to know God. No ukorwo na kanitha wĩna andũ ngiri na matiũĩ Ngai tondũ marutaga kiugo. Praise the name of the Lord. We muhunjia wakwa ndiratindĩkĩte mũno tondũ arathomera andũ kamũhari kamwe tu agacoka agatinda hau. Isaya arauga atĩrĩrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai wega mariũmbũkaga ta nderi. Ndoiga atĩrĩrĩ kanitha kwĩna andũ mekũmbũka mwaka ũyũ mathiĩte Amerika nĩ ndĩramona ũramera na amwe matirĩ nginya visa. Ndũmere gĩtũmi kĩa mĩrũthi yage kũrĩa na nĩrĩ hinya ũcoke ũkĩmarehe haha kũmbũka rĩ. It is not necessarily atĩ wahunjia ũhoro wa kũmbũka magathiĩ ruo-inĩ tũgĩteca kahora nĩ andũ kũgĩa mweke makaũhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire makaina ĩro ũcio ũngĩ niĩ ndikũina mwĩre ndĩna ngita ona kĩnanda ndĩna kĩo no ndikũina. Praise the name of the Lord. Tathoma kwambĩrĩria mũhari wemwe. Ngurumo-inĩ cia njũĩ cia Babuloni rĩ nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra twaririkana Zayuni. Ngurumo-inĩ cia Babylon nĩkuo ithuĩ a Isiraeli twatahĩtwo na rĩrĩa twatahirwo rĩ tũtiatahirwo nĩ andũ matwendete. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa matũtahire andũ arĩa matũikaririe thĩ andũ acio nĩ mamenyaga our capacity in the kingdom no magĩtua matua magũtũtwara ithamĩrio-inĩ magĩtũtwara Babylon na kũu ngurumo-inĩ cia Babylon nĩkuo twaikarire no rĩrĩa twaikarire rĩ tũtiarĩ akenu. Nĩ kũrĩ kũndũ twaririkanaga maithori maitũ magaitĩka nĩ kũrĩ kũndũ twaririkanaga kĩeha gĩgatũihũra ngoro. Rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mahandĩtwo wega-inĩ wa Ngai ona mũngĩikario thĩ handũ ũkombo-inĩ nĩ kũrĩ kũndũ mũririkanaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ gũikaraga akĩmenyaga ona ndĩ ũkombo-inĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kwega kũrĩa nyumĩte na no njoke kuo. Andũ acio makĩririkana Zayuni makĩanjia kũrĩra when they remembered Zion. Maandĩko moigaga makĩanjia kũrĩra tondũ nĩ mamenyaga gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega ta mũndũ ũĩ where they belong. Praise the name of the Lord.
nĩ manoji karethe nderio nĩ thĩna but nĩ ndirikanaga he handũ ha niĩ ndirĩ wa hau njikaire na andũ matia gũthaka nawe we ndũrĩ wa hau wĩikaire nĩ kũrĩ Zayuni we ndũrĩ wa hau reke andũ magũthekerere ũmũthĩ tondũ mareciria wĩ wa hau. One day you will surprise them. One day you will prove them wrong. Magĩtaha andũ aya magĩthi makĩmaiga ngurumo-inĩ cia Babylon. Babylon nĩkuo Ngai athũirwo. Babylon nĩkuo mathondekaga ngai cia mĩhianano. But they did a mistake gũtaha andũ a Ngai. Rĩrĩa magagũtaha, that is their worst mistake. Praise the name of the Lord. The worst mistake nĩ rĩrĩa magagũtaha. Muthikabu nĩ ndeirwo Rĩo biũ. marĩ ohe Babyloni no meciria matiarĩ mohe nĩ moimaga Babyloni magacoka magathiĩ mũciĩ meciria mao marĩ ũru nĩ kuoherwo harĩa watahĩirwo. Praise the name of the Lord. Amen. Miethia-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo miethia-inĩ mũtĩ wĩtagwo mwethia miethia-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo rĩ nĩkuo twacuragia inanda citũ nĩkuo twacuririe inanda citũ. Amutwe kũu acio matũtahĩte andũ acio matũtahĩte rĩ matwĩraga tũmainĩre nĩ moĩ ona matũtahĩte rĩ nĩ kũrĩ nyĩmbo cia muoyo ona matũtahĩte rĩ nĩ moĩ ithuĩ he kĩndũ tũkuĩte ona matũcambĩtie rĩ nĩ moĩ he kĩndũ tũkuĩte. Nyĩmbo ciakwa waitia makenagia mendaga tũine nyĩmbo tondũ nĩ moĩ twainĩra Ngai witũ nĩ ekaga rĩrĩa twainĩra Ngai witũ nĩ acokagia rĩrĩa twambararia Ngai nĩ acenjagia maũndũ ona matũtahĩte nĩ marecognizaga we are a power house. Oh my God. As a servant of God, yes, you must be a powerhouse. You must be a powerhouse. Reke makunyururagie makimenyaga nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ waku. Reke magũcambagie makimenyaga ũyũ tũracambia nĩ kũrĩ rwĩmbo angĩina nĩ kũrĩ ũndũ angĩka. Reke matũhũre makimenyaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kaũndũ tũĩ. Oh my God. Hey! Ũtungata-inĩ nĩ ũgũtindĩkwo mũno Maina no reke magũtindĩkage makimenyaga harĩ ũndũ ũĩ. Meraga andũ aya ona mamatahĩte meraga atĩrĩrĩ tũinĩrei nyĩmbo iria mũinaga Sayuni. Ũguo na metuĩte aremi nĩ moĩ Sayuni nĩ kũrĩ rwĩmbo nĩ moĩ Sayuni nĩ kũrĩ ũndũ wĩ muoyo na nĩ ũnyũrũrũkaga wega nĩkĩo mameraga tũinĩrei. Nao makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩina rwĩmbo rwa Ngai witũ tũrĩ bũrũri wa kombo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ